Nĩ itura rĩa Gĩcoco rĩa Bai kũrĩa aikari maraikara na hahũ thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩraiya indo cia nyũmba. Ũici ũrĩa maugĩte ũratabanio mahinda ma mũthenya me wĩra ona ũtukũ. Arĩa marĩ na matangi ma maĩ ma kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao no hathara maratara thutha wa tapu ciao gũkorwo ikĩiywo ũtukũ. Tũigĩte ng'ombe wa ngũkũ, ndĩna ngũkũ 500 na inyuaga o mũthenya mĩtũngi 15. Niĩ nĩ makire kuma rũcinĩ maĩ gũtiuma ona manini. Rĩu maĩ maya 8,100 ona ingĩkĩrĩhio niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩrĩhio nĩ kanjũ tondũ nĩ kũrĩha tũrĩ ma project. Hathara ĩno no ndĩmĩheire 20,000. Mita yakwa yothe nĩ ndutanie, earthlord ĩgathiĩ magacoka makaingĩra nyũmba magatinia ceiling makaingĩra igũrũ makagucia waya. To make the matter worse, magucĩtie magathũkia nginya socket. Magoka makagucia waya ĩrĩa ĩrehete mwaki kwa mwanake wakwa. Makaruta na magatiga maiya mbia irarĩ kuo 2,500. Maracoka marathiĩ harĩa kĩoro-inĩ naho he waya ĩrĩa ĩtambĩtie mwaki bafu ya mwanake wakwa maragucia. Na tũtiramenya ũrĩa iraiywo na tũtiramenya kũrĩa iratwarwo. Ũguo nĩ tũngĩenda ona Kenya Power tũmenye andũ aya marutaga wĩra wa power tondũ ona indo icio ũguo irarutanio nĩ tũrona ũrĩa irarutanio nĩ andũ mohĩgĩrĩire wĩra ũyũ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũgũikara atĩa tondũ maroka magacomora indo ciothe. Ona gũkĩrĩ ũguo marauga wĩkinaĩ ũyũ wĩhĩrĩirie kumana na thũgũrĩ ya wendia wa cuma gũcokereria. Nĩ tũraheana kothi cia burĩ. Ici cia wiring cia gũka gwĩka wiring na gwĩka ũhoro wa thitima ka tũrabundithia na kĩitũ makaiye. Niĩ tu ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Please, angĩkorwo ndũrĩ na wĩra ũkaũrie niĩ ndutĩte wĩra wa thitima na ndĩracaria kũndũ tũngĩka atĩa tondũ nyũmba nĩ nyingĩ mũno irakwo. Rĩu niĩ nĩ hathara ndatwarwo. Mũno ona tũrerwo andũ a Scrab makĩũrio atĩrĩrĩ indo ici ciarehwo kũrĩo nĩ maroria kũrĩa ciumĩte. Ithuĩ thirikari tũteithiei mũno. Tũteithĩrĩriei mũno tondũ rĩu nĩ tũhahũkire mũndũ aratua gũthiĩ kũndũ akarigwo gũthiĩ kũ. Tondũ nĩwona maroka nginya makabunja nginya makuburi. Rĩu matũtirĩthiaga kanitha. Rĩu maroria honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũigĩrĩrĩka makĩria makĩenda gũtabanio baratha ya naihenya nĩguo kwarĩrĩria ciĩko iria irathiĩ na mbere na kũmatũngia ruo. Security yathire kũ? Gũkũ gwitũ kĩhingo twĩna police post. Thigari icio ci police post ciĩkaga atĩa? Kwagire tu thigari igĩrĩ cingĩthiĩ patrol. Na wathikĩrĩria kũiyĩtwo na gũkũ kĩanda ũgoka ũkarutwo ndirica mũciari wa andũ matarĩ kuo na kũraiywo mũthenya. Gũtiraiywo ũtukũ atĩ rĩrĩa tũigaga kũraiywo ũtukũ, kũraiywo mũthenya. Mwacendũka ũguo mũgakora nĩ hĩndĩ kwaiywo. Makĩiya gũkũ rũciũ mũgĩcira nĩ gũkũhorera mũgakora kũrĩa kũngĩ kwĩna kũndũ kũngĩ kwaiywo. Koguo nĩ kesi ta 10 na no irathiĩ na mbere. Nyumba 10 niĩ nĩ kũigua njiguaga nĩ ĩkoragwo ĩkuo no niĩ ndirĩ ndona itemi matemaga tondũ kuma rĩrĩa gwakĩanjirie kũiywo nĩ ingĩonete athuri acio magĩũka hihi gũkĩũria nĩ kũ na kũ kũiyĩtwo, nĩ magĩtanĩte hihi mũcemanio wa naihenya ona ongorwo nĩ ta haha tũtũnganaga harĩa mũnanda-inĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithania. Mama nĩ meka ũru riũa rĩarĩte ũguo angĩkorwo mwathani wonaga nginya nduma-inĩ acio matwĩka ũguo mĩaka itũ ti mĩaka ya kũiywo nĩ andũ ta acio tondũ nĩ wĩra mararega kũruta na mĩaka ĩyo mũthee akinyĩtie 92 niĩ ndĩna 76. Nĩ meka ũru ona Ngai nĩ ekũmaherithia nĩguo nguga niĩ nĩ ngũmahoera ũguo Ngai nĩ ekũmaherithia nĩ tondũ rĩrĩ matikuona mĩaka itũ nĩ matũiya no mĩaka itũ matikũmuona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcoco rĩa Bai kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.